Kũrũmĩrĩra kumbũka kwa mahunjio mogomu ma mũhunjia Paul Mackenzie, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ mwena wa Shakahola, nĩguo ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie President kũmba kamĩtĩ ya mwanya na itanya rĩa kwendekithia ũrĩa makanitha mabatiĩ kũnyabarwo, kũramatwo na kwandĩkithio, na tarĩki 5 mweri ũyũ marĩtwa ma andũ 14 magĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari. I, Mutava Musyimi, Na ũmũthĩ amemba aya a kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ Mutava Musyimi nĩmehĩtithirio, na amemba erĩ gatagatĩ ka ya 14 no matanehĩtithio kuona matiuma kuo. Musyimi agĩcokeria President ngatho nĩ kũmehoka kũruta wĩra ũyũ. Mũcirithania ũrĩa ũgũtongoragia kwĩhĩtithio kwa amemba aya Eric Ogola akiuga kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthũrima mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho, gũkũ akĩmoria kũruta wĩra matongoretio nĩ watho. I think ours is to thank the President for his faith in us, and through him, the faith that the Kenyan people will have in us. We must act swiftly and decisively to bring justice to the victims and to their families, to prevent recurrence of such incidents, and to protect the rights and welfare of our citizens from any form of religious manipulation or coercion. Kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno ya mwanya nĩ ndeto yũkĩrĩirwo nĩ gĩkundi gĩa atongoria makanitha ma kĩroho, makiuga nĩ marathutũkanĩrio kuona matinakuruhanio kamĩtĩ ĩno ĩkĩũmbwo, na arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno ti atongoria marũgamĩrĩire makanitha mao, makĩongerera atĩ o marĩ na makiri ma ahunjia rungu rwao no gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Nahisi tumewachwa nje na sisi ndio tuko na hao members, so wale hawawezi wakatuwakilisha because they are not leaders of umbrella bodies. Hata wengine hatuwajui, hatujawahi waona. Nĩ tũreganĩte na kũigua atĩ no kũgĩe na task force ya andũ matoĩ mathĩna ma ahunjia, matoĩ ũhoro wa Pentecostal move. Ahunjia aya maugĩte kanitha ndũbatiĩ kũingĩrĩrwo nĩ mũndũ kana thirikari na njĩra o yothe. Rekei tũtĩe ndungata cia Ngai iria Ngai aitĩrĩirie maguta, no kuona nĩ kũrĩ ũmwe wonekana na ũru, gũtigatuĩke atĩ ndungata ciothe cia Ngai iria njitĩrĩirie nĩ maguta nĩ matuo atĩ o nĩ Mackenzie, atĩ mekirwo othe matuĩka aca ahunjia no makari magũraga, no kĩ mekaga, no kĩ mekaga. Ũhunjia kana nĩ another government spiritual. Magĩũkĩrĩra ciĩko iria ikuruhanĩtio na mũhunjia Paul Mackenzie, atongoria aya maugĩte ti makanitha mothe mabatiĩ gwĩkĩrwo kĩondo-inĩ kĩmwe nake, makiuga mũndũ anyitĩkana na mahĩtia abatiĩ gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho arĩ wika. Mũndũ ũmwe tu gũtuĩka atĩ nĩwe ũgũtũma kanitha mũgima ũthuthurio na nĩ mahĩtia make, na kinya nĩ oigĩte beti wa kanitha, nĩguo ũndũ ũcio tũrona ũtagĩrĩire. Tũtikwenda kũmbagĩrwo kaũndũ gekĩka kanini, ahunjia magetwo makombĩrwo task force, kana magetwo makanjia kũhũrwo. Rĩu ahunjia aya nĩ morĩtie President gũbunja kamĩtĩ ĩno na yũmbwo werũ nĩguo nao makuruhanio na makanitha marekwo menyabare, amu kũrĩ mawatho marĩa maramataga makanitha na ũregenyũku wa mũndũ ũmwe ti mũrigo wa ahunjia othe. We are ready to enhance and to work with the government to make sure that we already institute self-regulatory framework. Naguo ũrũmwe wa makanitha ma kĩroho mwena wa Embu ugĩte o nĩ maranyita mbaru kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno ya mwanya nĩguo kũhĩtana na mahunjio mogomu, na oho makoria kamĩtĩ ĩno ĩcere nginyagia matũũra-inĩ nĩguo kũngania mawoni ma mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.